Are you single? Single. Ndethera iria ciĩ magũrũ. Maternity obvious ndiendaigua mũndũ ũroka na tha mwana ũroka na thani nĩ kũgũra igũragwo. Haha hena Pretty Vision nĩ mũĩ? Thiĩ na mbere ndirona kandũ mũĩ wega. Pretty Vision nĩ ex girlfriend wa Steve Simple Boy. Ndamwona ũrĩa mũtungu. Ya ũkũmwĩtania noguo na kwĩna Shiks Kapienga. Cagũra nũ ũngĩenda kũhikia. Marieri? Reke njuge Shiks Kapienga. Hello guys, watu wangu wa power, welcome back to my YouTube channel. This is Triple M Favored, and if you are new here, be part of the team by subscribing, like and share widely. Haha ni haria ngwiraga atiriri uri wekora no korokiri wekora wathiri atia umuthe ngiri na njamba ya ruriri tio ngini kahuma wa mami tuko tukimenyana nake na atutaririe kana ni aria korana na andu atumetaga conmen gukuo kwenye jiji ya Nairobi nigetha onawe ukiri hau ugure ariririo gukinya gukuguo ukoro kimenya wara wa andu aya ukoragwo ukihana atia ndi haha uguo na kahuma wa mami akorwo agitugeithia kahuma hi jambo Bazu yes uko fiti ndi chonjo kwirigana kaingi ndi ngũndie na mathina we tio wakiurire ai nie kana we no gucaria no nginya ungikorwo gicariria ciana ire kuno hana bado kiria kuhana ti thina no nginya macaririe nigetha matigakiure hau naho tonduma economy uria kuragithie kahuma ritwa kahuma riokire atia ke twambiririe hau okay ritwa kahuma ni ritwa yes ni kaundu karabatara tuikare the ngutaririo uria riokire twi haha nikio ndagioka nigetha ngeigue ni wai kahuma no tiga theki me agikoyi ni twi kahuma ni gatu ndio namenya riu nako ni unique kahuma nako ni unique okay ritwa kahuma ri uketagwo njogu kahuma nduati no riu aciari makiona kahuma ritiraria makinjita Peter Njogu maina no nie na nie ndathi ngiona ngaritwa riri ritagwo kahuma nirio riraria nirio rirauga so riu ritwa ririo ndoire ritagwo kahuma na ritwa riu ndari ambiriirie ndi high school ndirikanaga wega kwari mweri wa mũgwanja niĩ ndi primary ndiaragia ndiakorwo ndi mundu wa kwaria muno gwa thikũ ici ndĩrareka tupu mwego kwa social media kwenda no nginya mutumie na yothe so riu kire giatumire ndite kahuma nĩ ndirikanaga kwari mweri wa mũgwanja twacoraga indo cia agriculture farming tools mwarimu agĩũka akiuga kwĩna prize giving day na hĩndĩ ya prize giving day makiuga nĩ marenda andũ a gwĩka kĩndũ gĩtagwo entertainment so ngĩoya igua kwa igũrũ na ngĩandĩka ũndũ ũmwe wa andũ arĩa megwĩka presentation of entertainment no riu nie ngĩrigwo riu tondũ nĩ ngĩoire na nyandĩkirwo ndĩreka ki mwarimu agĩũka akĩnjĩta thiĩ ngĩke presentation ũndũ ũrĩa ndeciririe ingĩka no gũthoma news ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndeciririe so ndathiĩ nda present kũrĩa twathiaga gwĩkĩrwo auditions cia kuoneka nĩ makana nĩ ũkaheo chance ya gũkorwo ũgĩ-present news yaku na ndiarekirwo ndĩkie nderirwo icio ingĩ tũigĩire iga nĩ ũndũ wa rũciũ na tondũ ndĩrona ona thauti wĩnayo njega mũno makĩria na nĩ koragwo tũkĩmĩenda no nyende kwanza ga sign out kau gaku ũguo tũripotere haha ũguo gwa Triple M Favored okay kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ oro na mbere na gũkorwo makĩgariũra noguo na wa Kenya marathiĩ oro na mbere na gũtindĩkana na mũtũrĩre ũyũ handũ-inĩ ha Triple M TV njĩtagwo Njogu Kahũma wa Maina. Wow guys, wakigwa thauti ugakimenya twina mwana habari kwenye station huku ngakena muno makiria ni gucommit for the first time menya guonagira TV-ini ngaga ni kunyonera TV-ini na ni ngakiuga ni thengio na ningi ni tondu wa gukorwo ukiaraniria na ithuĩ Njogu ciarirwo ku Kahũma okay niĩ njiarirwo kũndũ gwĩtagwo kaunti-inĩ ya Murang'a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ wodi-inĩ nayo nĩ ya Mbiri wĩkwa ndĩndĩ Nyĩro kũu nĩkuo ngĩciarĩirwo ngathomera Mũcũngũca primary ngahĩtũka muno ni ũndũ wa Ngai ngathiĩ Mũcũngũca secondary Mũcũngũca tũtũmane tũtũ twakwanyu nditũ wega ndoigua na njĩtagwo Kahũma rĩu ngiuma Mũcũngũca ngĩũka Nairobi na kũu Nairobi ngĩũka gũthoma ũhoro wĩgiĩ ũmemerekia kĩndũ gĩtagwo mass and communication no ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ngoretwo ngĩka riu akĩigua thauti yakwa ngoragwo njigana ũguo ngo ndĩ mũnene ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa meciragia ndĩ mũnini ndirĩ mũnini by the way me thauti ĩyo yaku ndĩronia social media andũ magĩgũ-confuse na Simon Kibe by the way nĩ ngatho by the way no mwathani tondũ ona niĩ kũrĩa ndathiĩ internship rĩa mbere kũrĩa ndambĩrĩirie ndaikaranga andũ mambirie kũigua karĩ Simon Kibe not Simon Kibe ona he base yakwa mũno ĩnjĩ twĩtanaga nayo Kibe
Nĩ njĩtaga Kibe tondũ yaigua thauti yakwa ya mbere yanjũrire karĩ Simon Kibe rĩu njĩtaga. Nĩ ũrĩ wacemania nake? Simon Kibe ndĩmuonagĩra TV-inĩ o ta ũrĩa andũ manyonagĩra TV-inĩ. Tũgwethana nake nĩgetha rĩrĩ. Harĩa twacemanĩtie nake yarĩ mũndũ shughuli-inĩ ciake, so koguo tũtiahotire gũkorwo interact mũno kana gũkorwo tũkĩaria. Kahoma haha ũguo tabarĩra-inĩ ya mũthenya ũmũthĩ tũragia atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩ wekora na nĩ wakorwo wakĩnjĩra nĩ wagĩũkire gũkũ kwenye jiji ya Nairobi. Experience yaku nĩ wagĩũka nĩ wacemanĩtie na andũ aya tambe ũtwĩre. Andũ aya nĩ arĩkũ? Conmen. Nĩ na inyuĩ mũgĩtagwo andũ aya. Kana ona wewe ũkoragwo na kawara keho kana? Kawara karĩa ngoragwo nako no gaka ga gũkĩmatha, ndirĩ na kangĩ. Conmen Nairobi nĩ aingĩ. Wa mbere nĩ ndatũnganire na andũ aya Ihaina, iko nayo. No acio matiakĩndurire mũno tondũ nĩ magĩkuire magana makwa merĩ. Ihaina iko nayo nĩ arĩkũ acio? Nĩkĩ kĩarĩ na kĩngĩ gĩtarĩ? Ĩno iguaga kaka maiga ĩno ĩna mbarathi, ĩno ndĩrĩ mbarathi. Tũgatwarithia ũguo kerwo cagũre. Nĩ magĩkuire magana merĩ. No kau gatiandurire mũno. Warutĩte cigana? Narutĩte o mau merĩ no mo makuire. Kau gatiandurire mũno. Ĩrĩa yandurire mũno nĩ handũ ndandĩkĩtwo wĩra. Twendagia hardware. No nĩ true story. Twendagia hardware. Tukĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ. Tukĩrwo hena handũ hena mĩcumarĩ. Na mĩcumarĩ ĩyo nĩ ya ngiri 12. Koguo tũitũgĩre mĩcumarĩ ĩyo. Nĩ andũ arĩa matwendagĩra. Rĩu koguo agĩtũhũrĩra thimũ ũrĩa atwĩrire management nĩ yacenjia namba na ithuĩ tũtiatindanĩire tondũ nĩ andũ twagĩtĩkĩtie. Tũkĩrwo mĩcumarĩ ĩrĩa ĩho ĩrenda ya ngiri 12 yarĩ ya inji 2.5, inji 3 na inji 1.5. So my boss akĩnjĩra we nĩwe ũgũthiĩ kũgĩra. Nĩwe ũkũgĩra mĩcumarĩ ĩyo. Na andũ agũthiĩ na ngiri ciothe 12 reke ngũhe ngiri 6 ũthiĩ nacio. Wona watigĩrĩra no waya mũrigo rĩ, nĩ waigĩrĩra mũrigo ngari-inĩ nĩ mwoka rĩ, ũnjĩre mbere ya umĩte ndĩmũtũmĩre mbeca icio ingĩ. Nĩ ndanjia kuona ũrĩa kwathire na mbere. Niĩ ngĩgĩthiĩ. Ndakinya hau na mũndũ ũrĩa twarĩ nake ndimenyaga ũrĩa mũndũ ũcio asuspectire nĩ tondũ okire atũgeithĩtie ihenya na akĩnjĩra nĩ watũmwo nĩ thoguo. Onake nĩoĩ handũ mwagũraga kana nĩ handũ twagũraga no rĩu twagĩrire destination ĩngĩ tondũ atwĩrĩte hena andũ atwarĩire na ndegũkinya na kũrĩa tũrĩ. Nona nĩo mekaga delivery. So rĩu niĩ ngĩoya ngari ĩrĩa twarĩ nayo hau wĩra-inĩ tũgĩthiĩ kũgĩra na ndereba indo. Rĩu nĩho okire akĩnjĩra nĩ watũmwo nĩ thoguo. Niĩ ngĩmũgeithia wega mũno akĩnjĩra rĩu haha harĩa tũrĩ tũtirenda gũtinda tũkĩ-interact na andũ aya maikarĩte haha. We ũkũrehe mbeca niĩ nyingĩre haha inyuĩ mũthiĩ mũpaki ngari yanyu harĩa nĩgetha mũrutĩrwo mũrigo ũcio mũke mwĩkĩrĩrwo. Akĩnjĩra na nĩ ngũgũikia kĩndũ we. Ngĩmwĩra ndaragĩkũhe mbeca itonete mũrigo. Akĩnjĩra aca amba ũrehe mbeca nĩgetha ona ndathi ndonia andũ arĩa mone mbeca ciĩho mahote kũruta mũrigo makĩmwĩkagĩrĩra ngari-inĩ yanyu. Ngĩmũringa ngiri ciakwa 6. Ũkũmũhe ciothe? Ndamũheire ciothe 6. Ngĩmwĩra ici ingĩ akĩnjũria ici ingĩ ciĩkũ. Ngĩmwĩra nderwo nawe atwĩkĩrĩra mũrigo rĩ twawona rĩ tũhũre thimũ mbere ya tumĩte haha rĩ ũtũmĩrwo mbeca icio ingĩ. Akĩnjĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra rũgamai harĩa mweterere mũrigo. Ndiĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩanyumire o hĩndĩ ingĩra na hau ũguo rĩ na ndathi harĩa ngari-inĩ rĩ gũikara ndagĩka ta 2 ngĩra ndereba ndaigua katwakonwo. Waiguaga thutha kana ndaiguire mũndũ ũcio anga ndauma njendũri. Rĩu ndereba akĩnjũria we tũtikonetwo tweterere. Ngĩmwĩra tũrĩ akone na mũndũ ngĩmwĩra tũrĩ akone. Akĩnjĩra aca we tũikara ndagĩka ta 5 ngĩmwe nĩ ũrona kokĩte aca ta thiĩ ũmũrore hau akwĩra ingĩra. Agĩthiĩ akĩmũrora akĩnga na nĩma ndarĩ ho ningĩ mũna twakonwo tũgĩke atĩa tũkĩhũre thimũ. Ngĩhũra thimũ tukĩũria mũtikũria andũ aya maingĩraga thĩinĩ kuoya mĩrigo. Rĩu rĩ ndũngĩũria tondũ mũtiuma hamwe na andũ acio na nĩ handũ hardware aingĩ. Rĩu ithuĩ tweciragia nĩho marehe indo na no ũthiĩ hau wĩrwo atĩrĩrĩ ona inyuĩ nĩ inyuĩ mũiyaga gũkũ tondũ rĩrĩ mũkũgĩrĩte indo ithuĩ tũtoĩ. Rĩu my boss tũkĩmũhũrĩra thimũ tũkĩmwĩra mũndũ witũ nĩaga. Agĩtũra kwenje tambai mume hau mũtikerwo nĩ inyuĩ mũiyaga kũu mũke na gũkũ ihenya mũno. Gayo anga warĩ na boss mwega. Rĩu we meciria-inĩ maku magũthaga atĩa haha ona ũngĩkinya nĩ kũhũrĩra boss? First of all mbia ciuma ciaku. Rĩu rĩ hatithiaga ũndũ ũngĩ rĩu tondũ nĩ ũkamba ũgetĩkĩra. Wa mbere nĩ ũgetĩkĩra mbeca nĩ ciathiĩ. Na tondũ we nĩwe ũkũhũrĩirwo thimũ nĩwe agũtũma rĩ tiwe ũkũmwĩrĩte wĩna handũ hena mũrigo kana hena handũ hena mĩcumarĩ kana kĩrĩ. Nĩwe ũgũkwĩrĩte thiĩ ũgĩre o ta ũrĩa mũgĩraga indo iria ingĩ ũrĩa agũtũmaga kũgĩra indo iria ingĩ. So rĩu koguo niĩ ndagĩthire ngĩmwĩra ndamũhũrĩra thimũ agĩnjĩra ũkai. Rĩu tũgĩthiĩ tũgĩikara hau wĩra-inĩ. No twathire gũcira ngĩmũtarĩria ũrĩa gastorĩ gathiĩ na ũrĩa twakorwo akĩamba agĩtheka mũno na akĩmaga akĩrigwo nĩ nakũ.
Akũnjĩra niĩ no reke nyambe ngũtige ngeciria ũhoro ũcio. Ũgũtinio mbia cia iria wabatie kũrĩhwo kana gwathire. Okay, twacira njĩrire nĩ akũnenga mbeca na niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. No twakinya nĩ kũndĩha mũcara akĩndĩha mbeca ciothe ngĩkĩmũria akora kĩ ciothe tũtiragĩkiugĩte nĩ ũkũrenga ona nĩ mũmwĩri. Kĩnjĩra maũndũ maya matiaga gũkũ Nairobi na nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ndũkanekore handũ hau no nginya ũthomithio. So koguo ndigũtinda ngĩkũrenga ndũrĩgũkorwo ũroka gũthũkũmĩra mũndũ. Thiĩ na mbeca ciothe. Mbeca icio ti kuuga atĩ nĩ twahinga wĩra na itiatũmire tũhinge wĩra. Wow, Ngai boss waku nĩ mwega mũno makĩria. Na kwĩ andũ maratwĩrorera maybe ndarĩ acemania na andũ aya. Ũngĩmera atĩa andũ aya Nairobi mũndũ oka gũkũ kwenye jiji ehũge atĩa tondũ ona niĩ ndĩndekora handũ ta hau. Hakwĩhũga rĩu nĩwe mwene. Wa mbere nyambĩrĩrie na andũ acio ihaina iko nayo. Acio nĩ aingĩ mũno. Especially nĩ mamenyaga harĩa andũ a gĩcagi maumaga. Harĩa waiga rĩa mbere ũguo nĩ andũ arĩa ũkoraga na ũrĩaga mbeca ciaku ciothe ũkarĩo bĩa na magakũhũra mbara. Wambia kuga nĩ ũkwenda mbeca ciaku. So koguo ũngĩkamona ũko mahĩtũkĩte na magũikĩria gakandi kau maikagia hau thĩ nĩgetha ũrogote atĩ ũkarogote ũmahengere. Tigana nako. We kũnjaga maume Peter. Thiĩ kũrĩa ũgũthiaga. Korwo nĩ manini aingĩ ona nĩ ũgũkora by the way ũgũkora mũndũ nĩ ikanga rũcinĩ. Hwainĩ ũmũkore akĩhunjia jivaji. No na rũciũ mũkore angona we mũnini ũguo nĩ wonete tũmaũndũ gũkũ. Maũndũ nĩ nyonete na gĩthaa kĩngĩ ũmũkore ahĩngĩcithanĩtie magũrũ harĩa ũguo na gakombe akĩhoya. So koguo ĩno nĩ Nairobi. Na rĩu he mũndũ ndarĩ rĩu mũndũ akũmamenya atĩa? Ũndũ ũrĩa ndiona ndũgatinde ũkĩenda kũmamenya we ũkorwo ũrĩkĩtie shughuli ciaku. Thiĩ gwĩkĩra gĩgũkũrehete. Tiga kwenda kũmenya ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. Na ũhoro wĩgiĩ atĩ kũũria njĩra ngakĩ ndikuga mũndũ ndoraga no niĩ direction ĩrĩa ingĩkũhe njega rĩ thiĩ ũrie soldier. Masoja nĩo mũndũ ũcio ndangĩkũhĩngĩca. Rĩu wathiĩ wakora mũndũ kũrĩa kũrĩ nĩ agũkuonia njĩra acoke agweterere na hau mbere. By the way nĩ harĩ kaũndũ kangĩ gakoragwo ho ga conman ndarĩrie mũndũ. Ũgĩthiĩ ũguo na njĩra ũkona andũ terĩ. Ũmwe thutha waku na ũrĩa ũngĩ mbere. Ũkona agũithia gĩbeti kĩimbu mũno. Kĩhana kakĩohetwo na mbeca. Hana mũndũ wĩna experience. Nĩ marĩa nyonete ndĩ mũikara no nĩ nyonete maũndũ maingĩ. Ona mũndũ wĩna gĩbeti kĩega mũno kĩimbu ũkona nĩ kĩagwa. Mũndũ ũrauma thutha waku akahiũka agakĩoya agakĩra ũrenda atĩa tondũ nĩ wakĩona nguo tũthi tũkagayane. My friend wetĩkĩra gũthi kũgaĩrwo kũna rũkũngũ tondũ egũgũtwara na handũ na hau egũgũtwara athiĩ akũnyite. We akũnyite agũbora indo ciaku ciothe na mũgũithia wa gĩbeti na kĩbeti kĩu kiuma na ngathĩti no 50 ĩmwe tu ĩkuohete igũrũ na 50 ĩyo nĩ fake. Rĩu ũte indo ciaku nĩ ũndũ wa 50 fake. So ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩ Nairobi ĩno nĩ ũkũiyangwo wa gwĩciria na wa kwĩhũga. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ ũgoka ũgathiĩ ũrĩkĩtie shughuli ciaku no ti gwĩciria ũhoro wa mũndũ. Gũkũ nĩ ngwarĩo mũndũ akehurĩria na mwĩhurĩrie wake. Manĩguo makahũma wĩna tondũ tũtingĩrĩkia ũmũthĩ. Nĩ ndona heka wisdom Ngai akoretwo agĩgwĩkĩra thĩinĩ waku na no ũkorwo ũkĩũhĩgia team Triple M. Na ngakorwo ngĩkĩũra okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ-subscribe ririkana gũ-subscribe. No korwo nĩ ũkĩrĩ wagĩcemania na andũ aya njĩra hau ũguo comment section nĩgetha ona niĩ ngorwo ngĩethana nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngagĩkena mũno twĩna kahũma wa mami. Njonaga kĩndũ by the way kahũma mami nĩkĩ kahũma wa dad rĩu rĩ gũthiaga ũguo nyonaga ciana cia airĩtu mũno meĩtanagia na maithe. Rĩu na niĩ ngĩkiuga ndĩĩtanie na mami kũrĩa Facebook njĩtagwo kahũma wa mami na nĩ ndĩ page ĩngĩ ĩtagwo Njogu Kahũma. No rĩu gwagĩkinya nĩ maũndũ mangĩ ndĩĩtaga Njogu wa Maina. Njogu wa Maina maũndũ marĩkũ macio? Maũndũ make rĩu wenda nginyanĩrĩre. Nĩ ndĩrakuonete ũguo harĩa ũguo Facebook-inĩ ya page ya Betty Mbayo. Kũrathire atĩa? Okay, no twetereire tũtiĩ tũrona maumĩrĩra but we hope for the best. No gwetha no mĩethere-inĩ no gũthiĩ harĩa thĩinĩ wa page ya Facebook ya Betty Mbayo wona wa click hau ona wa scroll nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo Betty Mbayo TV. Wathiĩ wona wa click mbica icio ci hau nĩ ũkuona mbica ya kamũndũ kehumbĩtwo kena burana. Ni Simon Kibe kanini. Ũkĩanĩrĩire hena mũndũ wĩ hau wĩtagwo MC Kirubi nĩwe wĩ hau wa mbere. Ũcio ũngĩ wĩ hau wa kerĩ nĩwe Njogu Kahũma ona nĩ mandĩkĩtwo na marĩtwo hau Njogu Kahũma. Thiĩ hau like na wĩkĩre your comment hau no invite andũ aingĩ biũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ na rũciũ rũcio ũngĩ. Comment hau ũguo na no kĩrĩa hanini wĩiganane na thauti yaku. Ũguo nĩguo ngoragwo njigana na ndirona kangũongerera kana by the way gwitũ nĩ niĩ njigana ũguo. Rĩu tũngĩthiĩ no wĩcirie nĩ niĩ last born no hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ nĩwe first born. Nĩ ndongoretie harĩa no tũngĩiganĩrwo na acio angĩ ngohana nĩ niĩ mũnini gwitũ no ndĩ mũnene by the way ndũkahe nĩ Triple M handũ. No tũrakĩona Grace rĩu nĩ twakinya handũ hangĩ ha quick fire. Njambe ngũrie atĩrĩrĩ, are you single? Single
single nĩ twĩrire tũkĩambĩrĩria he ciana ũrethera rĩu ũmenyo watũhenia ndĩrethera iria ciĩ magũrũ Ongetha mamu wao nĩmamenya no nginya ũmathe wakamũira mokĩte matikanoke kũrĩa tĩri nĩmenya kwĩragwo atĩrĩrĩ ciana ciũkaga na thani nĩwe wethe kĩrĩa gĩgwĩkĩrwo thani-inĩ ĩyo na cai hamwe na ikombe tondũ maternity obvious ndirĩigua mũndũ ũroka na tha mwana aroka na thani nĩ kũgũra igũragwo rĩu koguo no nginya we mwenyewe wambe ũgũre ũcarie cia kũgũra ndagoka nayo kuma maternity yes rĩu wauga hatirĩ ndarĩ ho no nĩ arĩũka ngũhe option haha hena Pretty Vish nĩ ũmũĩ thiĩ na mbere ndirona kandũ mũĩ wega Pretty Vish nĩ ex girlfriend wa Steve Simple Boy ndamwona ũrĩa mũtungu ũkũmwĩtania noguo na kwĩna Shiks Kapienga cagũra nũ ũngĩenda kũhikia marĩ erĩ reke njuge Shiks Kapienga no nĩ kuga ndauga nĩ option nĩ option gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ndĩmũthure ndigane na aya angĩ rĩu nĩkĩo ũrenda kũmenya nĩkĩo ndĩrenda kũmenya rĩu rĩ tumi okay nĩ mũndũ tũngĩiguana na nĩ mũndũ no menya obvious nginya nĩ mũraiguana kĩrũthiomi ona okorwo tũtikĩroraga ruga mũno nguga ũguo ukuga hakinya ha mapenzi ngina nĩ magaga ciũria kana anja ngakiuga nĩ thengiũ mũno mwĩroreri wa Triple M Favored. Thank you so much, continue subscribing to my YouTube channel itanariganĩrwo eke Njogu Kahũma twĩre social media handles ciake na team Triple M tũtikamũgũithie tũkinye kũguo tũkorwo tukimfollow na to make sure nĩ akorwo akiwin kũrĩa kwa Betty Mbayo TV okay kũrĩa thĩinĩ wa social media handles tukwambĩrĩria na YouTube itagwo Kahũma TV ona wathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Facebook nĩ Njogu Kahũma, you like that page na TikTok Kahũma 001 yes TikTok ĩkaga content hana atĩa okay content ciakwa no ũguo no bituko kũrũgarũga koina nĩona nĩ ũhana kwanza ga comedian hanaki vituko tu ndio ũguo nĩguo njĩkaga that's Kahũma. Wow keep pushing thank you very much wĩna kĩheo ndona kĩa wisdom nĩ ũrũko tũtarĩrie mũno nĩgetha andũ aya nĩ rĩrĩa maingĩra kwenye jiji matigacoke gwĩkora hau ũguo na mang'ania andũ aingĩ maragerera kĩrĩa no Ngai koguo mũndũ agoka na woka na ũgĩ no kemenyerera gũkũ wĩtagwo Nairobi na nĩ kĩawara na mũndũ arĩragio nĩ hake tondũ nĩ tũkũrĩhwo nawe twarĩho 500 ngwĩre ndarĩho 150 njoe igana ngũikie 50 so koguo ĩtagwo taũni na nĩ mũgũnda wa mahiga kĩrĩa gĩothe ũrabatara gũkũ nĩ mbeca koguo wathiĩ handũ wathiĩ ranji ya 50 nĩ ũkoragwo wigĩte 10 ya gũthiĩ bata mũnini. Thank you muno, thank you so much. Tugakiuga nĩ thank you muno. Continue subscribing to my YouTube channel. Bye bye guys, reke tucemanie in my next video.